Uteti wa ciama ngũrani kuma Mount Kenya iria cirĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũrathiĩ na mbere ũcacĩte gũkĩgĩa na mateta atĩ imwe cia ciama nĩ ciraigwo keheri-inĩ. Kĩama gĩa TSP kũgerera mũtongoria wakĩo Mwangi wa Kĩonjũri kiugĩte atĩ ngucanio iria cirĩ ho cia kũhotomia kĩoneki gĩa gũkahotana kura cia ũpresident gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana. Na kuo kaira-inĩ gaka rĩ no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, kana nĩ amũhĩrĩga twenda kũrũa kana nĩ ya nyũmba. Akorwo nĩ amũhĩrĩga rĩ twĩtĩkĩre tũthiĩ hamwe na rũtikariganĩrwo no tũthiĩ na mbere na kũrũa, tũthiĩ na mbere na kũrũa ithuĩ enyewe haha kĩanda, na nĩ mwĩ njogo igĩrĩ ingĩrũĩra mũnyongoro ũrĩagwo nĩ mwera. Kĩama gĩa TSP nĩ kĩmwe kĩrerĩkanaga atĩ nĩ kĩraigĩtwo keheri-inĩ na nĩ kũrarĩ na mĩhuhu ya atĩ nĩ kĩreyeheranĩtie na Kenya Kwanza, ũndũ ũrĩa Kĩonjũri areganĩte naguo, no ningĩ akĩũria aruna ake a ciama ingĩ kwaga kũhũthĩra ihinda makĩng'ethanĩra ithenya-inĩ rĩa kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa makũhota ang'etheri ao a Azimio. No nginya tũmenye ona ithuĩ ta nyũmba twĩting'ũrie na twĩyũrie rũciũ ĩngĩgaciara mũru mwene roreire rĩ, kana tũgakorwo na itugĩ citũ na ithuĩ ikahota kũhũrana harĩa mbere, kana rũciũ nyũmba rĩ ĩngĩhĩa rĩ kũrĩ andũ mangĩhoria. No ũcio ndĩrĩ tũreragĩria twĩhithĩte ona hanini. Maya magĩthiaga na mbere ũteti wa UDA nĩ ũthire na mbere kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na atongoria a kĩama gĩkĩ mwena ũyũ nĩ mokĩrĩire mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico, makiuga atĩ nĩ aramarutĩra mĩkana kumana na mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Ateti aya maugĩte matigwĩtĩkĩra kũguoyohio makĩhũra ũteti. Acio marathiũrũrũka marenda morio atĩrĩrĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ mũrauga mũkaruta wa igũrũ atarutĩte? Nĩũndũ mokaga na irumi nĩ ndirumanaga, no tugaga njamba tikĩ matigakorage makĩndora ũguo mona ndirĩ mũraihu mũno makona ũguo ndĩrerwo marũgama no gũtwĩta marĩtwa. Nayo ndundu ya athuri nĩ yũkĩrĩire njũkanĩrĩro ĩrĩa ĩreyumĩririe kaunti-inĩ ya Mũrang'a gatagatĩ ka arũmĩrĩri a Irũngũ Nyakera na Joseph Wairagũ, erĩ arĩa nĩ ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩno, na kũrĩa amwe a arũmĩrĩri maratihangirio magatemangana nĩ ũndũ wa ũteti. Ũhoro ũcio no nginya tũũkũmithie na tũrie andũ acio marũgamagĩrĩra ithurano, andũ ao maratemanganire moerwo ikinya onokorwo nĩ kũgirio kũrũgama, tondũ twakĩambĩrĩria gũtemangana rĩu rĩ na gĩatigaria mĩeri 3 rĩ gũgĩgĩga gĩthurano tũkũraga andũ aigana. Athuri aya gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ metĩkĩre gũthingata thayũ mahinda-inĩ maya ma ũteti, gũkũ makĩũrio kwaga kũhũra ũteti wa rũmena. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.